Matirendaga maũndũ maya makorwo makĩmenyeka nĩ akenya, no ciũria akenya mareyũria thutha wa kũmamenya nĩ atĩ ĩ kaĩ ateti a Kiambu a mwahũ wa tutam mekuruhanĩte atĩa ũũ gwakĩa na gwatuka o mũthenya nĩ gĩcanjama igũrũ wa gĩcanjama kĩrĩa kĩngĩ. Ici no imwe cia ciũria kĩondo rita na iria andũ gũkũ nenda-inĩ mathiĩte na mbere gũkorwo makĩyũria thutha wa ndeto cia kũmakania gũkorwo cikĩanĩkwo, ndeto iria akenya matarendagwo gũkorwo makĩmenya, ndeto cia thiri o rĩrĩ gĩthurano gĩa 2027 gĩtigĩtie mĩeri mĩnini mũno. Na itanakorwo ngĩkũmenyithia ndeto ĩno ĩrĩa nawe ĩgũkorwo ĩgĩgũtiga ũmakĩte na makĩria gũkorwo ũgegete, ĩtĩkĩra tu o tafadhali ũkorwo ũgĩ subscribe thĩinĩ wa channel itũ angĩkorwo hihi ndũ subscribe na ningĩ ũririkane gũkorwo ũkĩhihinya gakengere nĩguo rĩrĩa twakorwo tũgĩgwĩkĩra marĩa marathiĩ na mbere gũkorwo makĩhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ ũgagĩkoragwo ũkĩrĩ wa mbere kũmenyithagio. Ateti a mwahũ wa tutam kana UDA na arĩa nĩ a kuma kũrĩa gĩcigo kĩa Mount Kenya kana kũrĩa kaunti-inĩ